Ndakwĩrire mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana, kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe nĩgetha twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana. Tũgĩthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa tũkoretwo tũrĩ naguo. Ũrutani witũ nĩ thabarĩ ya wĩtĩkio. Ciana cia Ngai matũraga na ũndũ wa gwĩtĩkia. Tũtwaranaga na Ngai na njĩra ya wĩtĩkio. Na thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ Ngai eyonithanagia thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũmwĩhokagĩra nĩ ũndũ wa kũmwĩtĩkia. Twambire na kwĩyũria wĩtĩkio nĩ kĩĩ? Wĩtĩkio nĩ gwĩtĩkia atĩ maũndũ marĩa ũtonaga marĩ kuo, na atĩ makĩria yawe hena Ngai ũtĩkaga control ya maũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre. Ĩyo nĩyo rĩ ikinya rĩa mbere. Tũgĩcoka tũkĩona atĩ Ngai nĩ aratwĩra thĩinĩ wa kiugo gĩake atĩ andũ arĩa ake athingu, angĩkorwo wĩtaga mwana wa Ngai, angĩkorwo wĩtaga mwĩtĩkia, nĩ wĩtĩkĩtie Ngai, ciana cia Ngai itũraga muoyo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Matitũraga muoyo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa monaga kana nĩ ũndũ wa feelings iria makoragwo marĩ nacio. Tutũraga muoyo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Tugetĩkia atĩ maũndũ marĩa Ngai aigĩte nĩ mama mekuo, nĩ mekũhinga, nĩ magakinyanĩra, tondũ rĩu ningĩ nĩ tũronire mũthenya wa ira basis kana kĩhumo kĩa wĩtĩkio witũ nĩ character ya Ngai, ũndũire wa Ngai. Ngai nĩ tũĩ nĩ mwĩhokeku, auga ũndũ nĩ ahingagia. Ũguo rĩ, no tũmwĩhoke tondũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ũyũ tũngĩthiĩ nĩ Ngai mwega, ti mũrĩa ng'ũrũ, ndakenaga akĩherithia ciana ciake. Na tondũ nĩ Ngai mwega, tũngĩmwĩhoka maũndũ marĩa tũmwĩhokeire nĩ egũtuĩka wa kũmahingia. Tuthiaga kwĩ Ngai tondũ nĩ tũĩ character ya Ngai ndĩngĩtũreti down. Ndũngĩũka kũrĩ niĩ ngũthondeke tondũ niĩ ndirĩ ndagĩtarĩ, unless no nguonie marũa na ngwĩre ndĩ ndagĩtarĩ. Ũthiaga kwĩ ndagĩtarĩ, ũhanyũkaga kũrĩ Ngai wĩna thĩna, tondũ nĩ ũkoragwo ũĩ atĩ rĩtwa rĩa Jehova nĩ mũthingo mũnene. Arĩa athingu manyũkaga kũrĩ rĩo na magatuĩka a kũhonokio. Ũguo wĩtĩkio witũ umanaga na nature na character ya Ngai. No mũthĩ rĩ, nature na character ya Ngai cionanĩtio thĩinĩ wa kiugo gĩake. Na nĩkĩo tũraria ũhoro wa rĩrĩ, wĩtĩkio na kiugo kĩa Ngai. Nĩ wamenya gũtarĩ kiugo kĩa Ngai gũtirĩ gwĩtĩkia. Tondũ rĩu rĩ, Ngai ndaguũrĩtio, ndũngĩmenya Ngai ahana atĩa. Onokorwo by nature andũ nĩ magĩkoragwo Ngai nĩ revealĩte through nature, no rĩu ndũngĩmenya ũrĩa Ngai angĩkorwo akĩenda tondũ ndarĩtie na ndonanĩtie. Kama ndĩko maratũna ibuku rĩa Aroma, thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai, mũrango wa 9 mũraini wa 17 maandĩko maugaga atĩrĩ, Aroma 10 Aroma 10 mũraini wa 17, nĩ ũndũ ũcio gwĩtĩkia kumanaga na kũigua ũhoro, naguo ũhoro ũiguagwo nĩ ũndũ wa kiugo gĩa Kristo. Rĩrĩa wathikĩrĩria kiugo kĩa Ngai ũkagĩa na ũhoro wa gwĩcũrania ũhoro wĩgiĩ kiugo kĩu, na gĩgakirĩti ũhoro wa gwĩtĩkia kana gĩkamba mũthingi wa wĩtĩkio thĩinĩ waku. Wathoma kiugo kĩa Ngai ũkamenya ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ Ngai nĩ mwega, nĩ mũthingu, ndahiũhaga kũrakara na maũndũ marĩa mangĩ kiugo kĩa Ngai gĩtarĩirie, rĩu ũkahota kũmwĩhoka na ũkahota kwĩhocia nake, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ gĩakuonia character, nature ya Ngai ĩhana atĩa. Ũgathoma kiugo kĩa Ngai ũkaigua ciĩranĩro cia Ngai, maũndũ marĩa Ngai erĩire arĩa mamũtĩĩa, atĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩraiga atĩ ti tũhũ kũmatha Ngai, tondũ Ngai nĩ arĩhaga arĩa mamũmatha. Rĩu we nawe ũkoya kiugo kĩu ũgagĩtua gĩaku, ũkambĩrĩria kũmatha Ngai, na ũhoro ũcio ũgatuĩka wa kũhinga thĩinĩ wa mĩtũrĩre waku, tondũ nĩ wathomire kiugo kĩa Ngai gĩgĩkĩra wĩtĩkio thĩinĩ waku, na ũkĩambĩrĩria gwĩka ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrakwĩra wĩke, nawe ũgatuĩka wa gũtwarana na Ngai. Tũtingĩmenya ũrĩa Ngai endaga tũtangĩthoma kiugo gĩake. Tũtingĩmenya nature ya Ngai ĩhana atĩa tũtangĩthoma kiugo gĩake. Tũtingĩmenya twĩke atĩa na twage gwĩka atĩa tũtangĩthoma kiugo kĩa Ngai. Na nĩkĩo no go encourage my sister na my brother, ũgĩe na mũtugo wa gũthomaga kiugo kĩa Ngai. Nĩ wendaga wĩtĩkio waku ũkũre, no wende kũmenya Ngai makĩria, no wende kũmenya maũndũ marĩa makenagia Ngai, thoma kiugo kĩa Ngai. Rĩrĩa wathoma kiugo kĩa Ngai, Ngai akoragwo eguũrĩtie kana akĩonithanĩria wa kiugo gĩake. Wathoma wamenya ũrĩa endaga, ũgatuĩka wa gũgĩka, rĩu ũndũ ũrĩa ũramwĩhokera agatuĩka wa kũhingia, tondũ nĩ augĩte ũguo thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Ririkana ira basis ya wĩtĩkio witũ nĩ kĩ?
nĩ kiugo kĩa Ngai. Basis yaku ya wĩtĩkio waku nĩ Ngai. Ngai agũrĩtie atĩa thĩinĩ wa kiugo gĩake. Wamenya ũrĩa ugĩtio ũgeka, ũgatuĩka wa kũreceive kĩrĩa eranĩire thĩinĩ wa kiugo gĩake. Wamenya nĩ Ngai mwega, ũkamwĩhoka, naguo wega wake ũgatuĩka wa gũgũkinyĩra. Ngai angĩrotũteithia tũgathiĩ na mbere ũrutani mũthenya wa rũciũ. Ririkana basis ya wĩtĩkio witũ nĩ character ya Ngai, nature ya Ngai. Nature ya Ngai ĩgũrĩtio kũrĩithio atĩa? Kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Wĩtĩkio umanaga na kũigua ũhoro, naguo ũhoro ũcio tũiguaga nĩ ũndũ wa kiugo gĩa Kristo, na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Waigua kiugo kĩa Ngai ũgakĩmenya ũrĩa Ngai arenda na ũgatuĩka wa gwĩka irathimo ciake igagũkinyĩra. Reke tũhoe. Tũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku na watũririkania atĩ wĩtĩkio umanaga na kũigua kiugo gĩaku. Maita maingĩ twanatiganĩria kiugo gĩaku tũkaga gũgĩthoma na tũkaga gũgĩthikĩrĩria, na nĩkĩo tũhete nĩgetha gĩake mũthingi wa wĩtĩkio thĩinĩ witũ. Teithia my brother na my sister, ũngĩmateithia na nĩgetha magĩe na discipline ya gũthoma kiugo gĩaku Mwathani, nakĩo magĩthoma gĩkagĩa na mũthingi wa gwĩkĩra wĩtĩkio thĩinĩ wao, na nĩgetha mahote gũtwarana nawe. Thengio nĩ gũtwarĩria, ona nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũmĩrĩria thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Nguga Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩtacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe nani. Ũrendera kuma Facebook, ũrendera kuma YouTube, wĩkĩra thimo, na nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na gũshare time ĩno naniĩ. Wĩtĩkio umanaga na kũigua kiugo kĩa Ngai. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Asante sana. Tithia thayũ wĩ mũrathime. Thank you.